Nĩ igongona rĩrahumbĩtwo riri na njĩra ya nyĩmbo ndumo na ndĩa iria iraharĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Thiva, kũrĩa mũingĩ ũragĩire na kanya kega ga kũingĩra na abithaa acio, kũrĩa aingĩ ao mararĩ na nguo ta cia mũingĩ. Mũingĩ ũraheo kanya ga kwĩyaria na kuuga mateta marĩa makoretwo namo igũrũ rĩa ũgitĩri hamwe na mathĩna marĩa makoretwo magĩcemania namo rĩrĩa maratangĩkĩrwo nĩ abithaa a borithi. Ikinya rĩrĩ mararĩhĩmbĩria na njĩra nene kuona litikoletwo likihanĩka mwena ucio. Sio jambo la kawaida. Juu ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Sijawahi ona hivyo, lakini siku ya leo nimefurahia kuona hivyo. Mimi nimefurahia sana kwa kuja pahali hapa. Hii kitu watu wameandaa polisi. Sijawahi iona tena. Kwanza mimi niko na miaka mingi, lakini nimefurahia sana kuona vile polisi wanataka tuingiane na tuelewane na tukule pamoja. Shika sikio na uwaze, bila askari ingekuwaje? Kweli angekuwa ovyo. Maisha ya mume nguvuze. Kenya ingetisha kote. Magaidi wangetawala. Askari ni watu. Usalama ndio wito wao. Kũringana na OCPD Shama Wario, mũtaratara ũcio nĩ njĩra ya kũnina guoya ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mũingĩ na abithaa ũgitĩri na mũingĩ ũngĩrĩhĩmbĩria no ũteithĩrĩrie hanene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Interaction with members of the public so that we can build a relationship that has been existing between us and members of the public. We would like to encourage members of the public that we are part and parcel of them. The only difference is that when I'm in uniform, you see me as if I am a different person, but I'm a father, I am somebody's son, I'm somebody's husband, I'm somebody's wife. An officer is just like you. Ciana iria itehotete kuma icagi iria irigicĩirie onacio nĩ iragĩire na kanya ga kũrĩanĩra na abithaa acio thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ abithaa ceceni ya Thiva, andũ a wendi mwega hamwe na mũingĩ wa itũũra rĩu.